Tutikwenda bara cioteti wa bururi wa Kenya ituike irirũagĩrwo Murang'a na twauga ni itwarwo na kuu nja makaunti maria mangĩ no ithuĩ andũ a Murang'a tu concentrate muno na ũhoro wa thayũ na ũrũmwe na ũnyitanĩri na ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti itũ. People should go back to their farms, and we want to reduce the tensions that come about due to high political discussions. Mutongoria witu ni umwe ta Gikuyu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta no cio niwe turanyita mbaru na instructions yake na uria gutwirira uria ngenda turute wira to ti bara cia kunyitithania andu ni bara cia guka gwayania Gikuyu niguo tutigaikare hamwe na kuhaka President Ndoro na no nyende njurie president etikire oke na ithuĩ nĩtũkũmũsupport 100%. Ithuĩ twĩ Uhuru na nĩtwĩta atongoria Central Province mutongoria witu ni Uhuru Muigai Kenyatta nginya rĩrĩa agatwĩra kũrĩa tũgũthi na no gwa kahinda gaka ndaratwĩra kũrĩa tũgũthi. Twarisolve ati atongoria tukuruta wira hamwe uri ungitigwo na thutha ni egutujoina ukahora tondu tutire na bata wa kuhura mundu ona uriku tutire na target ya gucambiriria mundu ona uriku. President arutete wira muingi na andu matige kumuhura mbara ni njui mbara icio no cia kiuteti ti wira na president arauga ni eguka gucera na andu ni makona marakorwo makirutwo guku. Ni tukugea na giikaro kĩngĩ kinene tugugita convention iria tugucemania nigetha twarie uhoro wa Murang'a iria turenda, the Murang'a we want.